ndamukora hari arutagira wira ngikimwira negere shafi cia nyoba giona tare da kuregana hadi na kana kanini ngimwira he shafi cia nyoba na kindu ndienda kuruta nyoba akijira asa yani mwana kere ke ni harito toru ni atia gwathire ni ndaingira kwa mwana kere ni acokire ku he shafi ni acokire ki he shafi no tondu ararega ndigathi nyoba ri ri kumbe ararite na mundu ru sidi iria mahuthirite ri cirio ku ndeheretie cihuthire cihuthire riu ni ona gukinya ya bidie kindu kembere jambe thondeke nyumba niguo nyone handu ha gukomia mwana wakwa ni uguthahuragi gitanda kiu ndia hotire tondu ndingihotire guthahura to ndi monogu ndiri ndira riu ningi ni watuika emotionally damaged riu ngiigua ningi ngoro ya rituha ngiigua ngiikara yani tadanyito ni ki depression ki undu yani ta ni ukumuria kahwaini ni ndamuririe kiuga ati ni mundu arahete nyumba aragi ukana muhiki wake ko ni uko ni mundu arahete by the way ni ki mwira ni sa ko no no ndre igwa gorero no agikwere theaga ni uri igwa ndu na hinya wa ku fight ni to ikara ni gwa cokire kumbe o mutumi ore mari nake nyumba yo ni acokire agiuka to ndamenyire ni dare kuo ayuka akijoria ngukite akigutha kuthamura ngwe cirietie ni mwana ke ri nyumba guka ni mutumi akigwa hena kindu ina gitamba ya gutigite guku ngimuria kiriku na ndoria mwana ke akijira ngara ngurite atwarire mamu wao gicagi kijira hena gitamba ya gutigite guku na nikio ndagira ona ndari yani na kata si ni ngikimwira ni sawa ke ngurutire ngimurutira kwaini mwana ke oka ri ni ni haro ya ndungire akihura kudwa horire fio kumbe ni mathire mabangana uria gukakue indo athamire kwa mutumia uria riu okire agikua gitanda ni ukuhura ndahurire oka kua twara ni gwacokire ukangimuria riu wathiko hau ni wahurire haro kudwa niki akuire akuire mattress urire indo cia kurugira aigutia kuna mwana wa muri umwe kuna mwana riu nie kuona uguo baba ni ndahure ndahurire baba baba nake agiuka na irofi hindi iyo to ni igwite ni ndahika guka ni guo tukorire nyumba igora turakoma hau na mwana akinjira ihi we tha wira urute umenye uria guteithia mwana waku to na nginya ndaranjira njoe maguru nyinuke to na ndi muciire ndiuri baba riu nguota wira ku nguruta wira na ku tha ici uguo hana baba kinjira ihi ona mwana ucio ngiri ithi ndari mucii reke tuikare no we ikare no riku ngikimwira ni sa riu mwanake ni athie complete ri ni athie riu hari athie ri nie ni ndiramwona tondu tihanire na wira ini hari arutaga we ni uramwona mundu cio wira ini no ndai na cuguri yaku ndenda kumenya murire ki munyuire ki riu ni ndoire maguru ngithie nginyita Mombasa road ndanyita Mombasa road itakinyite hari athrive na mwana waku kari o kanini riu bagi yo iria njukire nayo no wagite mwana no mukani CS ndagite no mono uituka ndakagite gatari gakinyu okay pole ndo ni twagia na gacokire gagi ni gacokire gagi koro ge sawa riu ni ndekora na kuwa drivare yani ndauga gatu thie na mwana wako kuria ngathi tondu mucii ndainuka ri matirajitikira ni ndathire handu ngikara handu na ri na petrol station ya maguta yakagwo riu turera ni ciahitukaga hau muno ni ndaikarire thi ndirite ndina thiku igiri ngikara ngirorera riu ninie na mwana wakwa mami ni andega baba ni andega riu nake baba wa mwana ni matharau aranyonia nie ngiona no ninire mwana wakwa kana tuguthu nake ni ngari tukue nake hau hau o hindi ndireciria guthie gukira uguo hokire mundu akinjoria mama uoni uneta wapi ngimwira nini ninaenda tu niende akinjoria nini ba uneza nierezea shida yako ngimwerethera kindu ekire aheire 300 akinjira ithi matoma gukinyi Naivasha ngimwira ii kindu kia mbere riu ngiaire ni ndambire kwamba kuingira handu kamukawa-ini ngiamba kuria na mwana wakwa riu iria ciatigire ciatigarire 200 ngiona riu ndainuka ri bado ndiri na gikeno nguthie ku hakiri ciakwa cikiguthathi na guku ikamba-ini mutito wa ndeina kuu ndahoire rift ya turera ngiheo rift akinginyia mutito wa ndeina tondu ndirathi mutito wa ndui gutiri handu ndirathi ndathi o tu thie onakorwo ni wira umaraya riu ngirute ni ndetikira onakorwo ndiri muhonu nie ni ndathire ndakinya kuria mutito wa ndi ni ndaheirwo rumu riu iria riu tu ya kurutira wira ucio riu ndaheo rumu no megitanda ni wakuhe riu ndathire handu nie ngiaria ngimera makire ke ngiethe andu uria riu ndirakiona iretu marakirugama na guku nja nyone kana ari ni ngukiona mbia ni ngumariha tondu riu ri gutiri hakwa hega
ni ake herumo rumi ari hage mana mana ma 50